No njugire niĩ nĩ Ngai wandeithirie ngĩtuĩka MP 1992 rĩu, first time MP, na Ngai akĩndeithia ngĩgĩtuĩka active parliament, kĩrĩa gĩatũmire ningĩ thurwo 1997. Stephen Ndichu, Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ mũndũ ũĩ wega mĩambato na mĩikũrũko kĩwanja-inĩ gĩa ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Kuona thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie makĩria wa mĩaka 25 mĩhĩtũku rĩrĩa athurirwo ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Juja kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Na kuona ũteti wĩragwo nĩ mũthako wa gĩko, thutha wa gũthurwo ta mũmbunge mwaka-inĩ wa 1992 na tigiti wa kĩama gĩa Ford Asili, Ndichu nĩendire gũcenjia kĩama gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩarũmĩrĩire kĩa mwaka wa 1997, makĩria thutha wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa Ford Asili Kenneth Matiba kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩu ũndũ ũrĩa wagĩtigire gĩtarĩ na uge o wothe ũteti-inĩ wa ihinda rĩu. Mũndũ wetagwo wĩtagwo Ngiru ũyũ rĩu gavana wa Kitui, rĩrĩa aiguire nĩ ndaimwo tigiti wa na DP, agĩũka kũnjaria akĩnjĩra, "Ndicio, ndĩraigua nĩ ũraimirwo tigiti nĩ DP." Ngĩmwĩra, "Ĩĩ." Akĩnjĩra, "Nĩ ngũkũhe tigiti wa SDP," kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩake. Akĩhe tigiti wa SDP na niĩ ndarũgamire na SDP 97. Na ndarũgama na SDP, andũ matiathu kuma hau andũ nĩ mambĩrĩirie rĩu gũka thĩ ũhoro wa gũthura ciama. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matathurirwo na Euphoria 97 ya DP, ngĩthurwo na SDP na ngĩgĩtuĩka MP rita rĩa kerĩ. No na thutha wa gũtooria kĩhuhũkanio gĩa kuumwo tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩerĩkanaga gũkorwo na uge mũnene ũteti-inĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mĩaka-inĩ ĩyo, mwaka-inĩ wa 2002 nĩ aikirio nja wa mbunge nĩ ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu William Kabogo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge wa Juja. Ũndũ ũrĩa kũringana nake waumanire na mũrũgamo wake wa kĩũteti thutha wa kũrũgama na kĩama gĩa KANU na thengia wa NARC gũkorwo ĩhandĩte mĩri. Mĩaka 10 thutha-inĩ na igeria rĩa kũriũkia njata yake ya kĩũteti nĩ rĩaringire ihiga thutha wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na gũcoka kũhagũrwo nĩ Seneta Kĩmani wa Matangi, ũndũ ũrĩa wacokire gwĩcokera rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2017. Niĩ njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũteithagia mũndũ. Na kĩrĩa ũkwendaga waga, waga kũnyita rĩ, ndũkae kũnegena na ndũkae kuona ta Ngai agũtiganĩria. Ĩtĩkia ũrĩa Bible yugaga atĩ maũndũ mothe marehanagĩra wega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai na mamwĩtĩkĩtie. Koguo niĩ ingĩgeria ũndũ ũreme, niĩ ũndũ ũcio ndũthumbũraga ngoro kana ngahũra ngoro. No mũgarũ na hau kabere rita rĩrĩ nĩebangĩte wega thutha wa kũnyita itemi kambĩini-inĩ cia ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu Ferdinand Waititu rungu rwa gĩkundi kĩa United for Kiambu, ũndũ ũrĩa wahũrire njeki igeria rĩake gũcoka ũtongoria-inĩ kũhĩtũkĩra gũthurwo ta spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kiambu. We are 13 candidates a kĩama a gĩtĩ gĩa speaker, na rĩrĩa twokire gwĩka gĩthurano gĩa speaker gũkũ, ngĩkĩheo mĩtĩ ĩrĩa kũrĩ iria ciarĩ nyingĩ. Ngĩheo kura 71 out of 92. Fortunately, experience yakwa ya 10 years in parliament, Ngai nĩ njuge nĩ ĩndeithagia mũno tondũ motion nĩ niĩ ũmwe wa arĩa makoragwo na mission mĩingĩ mũno bunge na ciũria nyingĩ, so nĩ ndakĩũĩ ũrĩa gũthiaga. Koguo rĩrĩa moka haha nĩ ndĩmateithagia na motions, tũgathondeka tũgathondeka ũkaingĩra ũrĩa ũkwenda na ũgateithia andũ ũgateithia andũ ake kũrĩa macinani. Thiri nĩ kĩ gũkorwo ũgĩtongoria andũ aya na hatarĩ na mbara ici ciothe na gũkorwo ũgĩtigĩrĩra kaũntĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire? Ithuĩ thiri itũ ya gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gũkũ, wa mbere MCAs akwa niĩ ndĩmahete gĩtĩo tondũ nĩ atongoria mathurĩtwo nĩ andũ na ndĩmonagia niĩ ti niĩ boss yao. Actually nĩo manyandĩkĩte wĩra, they are my boss and I am very happy with them tondũ aingĩ ao nĩ mahete gĩtĩo na ũrĩa ingĩ ndĩmataraga nĩ maiguaga, ona mũndũ oka ena maũndũ manene nĩetagĩra gũka thĩ na tũgacoka tũgacira maũndũ macio tũrĩ ta andũ agima. Tũrutaga wĩra as a team tu. Ũmenye kaunti ĩno nĩyo ya president, nĩyo president aimĩte Uhuru Kenyatta, na nĩ ndĩmeraga mahinda maingĩ tũtingĩ afford gũconorithia mũthamaki witũ. Na kumana na mũrũgamo ũyũ wake ũtongoria-inĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Kiambu nĩguo ũratũhe mweke wa kũmũtambũra tabarĩra-inĩ itũ ya Menya Mũtongoria Waku kiumia-inĩ gĩkĩ. Thabarĩ yake ya ũtongoria kĩmĩgweta gũkorwo yambĩrĩirie arĩ o mũnini kuona gũkũra gwake akoretwo arĩ mũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte. Andũ-inĩ ha tabarĩra ya Menya Mũtongoria Waku, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.